ya thirikari na nĩ ũrona challenge imwe cia thibitarĩ iria twĩnacio cia thirikari igakorwo nĩ challenge nene. Koguo tũmaũndũ tũu tũnini, challenges iria twĩnacio nini, tafadhali nĩ tondũ Ngai nĩ akũigĩte thĩinĩ wa position ĩyo, advice president wega nĩgetha SHA ĩnyorokio andũ aya mahote gũteithĩka nĩ ũhoro wa SHA, nĩgetha mũndũ athiĩ thibitarĩ either nĩ private either nĩ public ahote gũthondekwo na ahote kũrũgamĩrĩrwo nĩ mũbango ũcio wa thirikari ũgwĩtwo SHA. Hau hangĩ nĩ kwaria ũhoro wa KEMRI. Mwea twarutire mũgũnda over 100 acres cithondekwo KEMRI. No thaa ici KEMRI ĩyo gũtirĩ ũndũ ĩkaga hau. Madam PS, wĩ hau nĩ tondũ wa gĩtũmi ta gĩkĩ. No tũkorwo tũhĩtĩtie wehere gĩtĩ-inĩ ta kĩu, KEMRI ĩrĩa itũ ĩtambĩtie kũruta wĩra. Koguo ithuĩ tũrakũhoya ta andũ a Mwea, tafadhali agenda number 1 ĩrĩa atĩ mwacemania na president ũngĩmwĩra mwĩre ũhoro wa KEMRI ya Mwea ĩgũtũteithĩrĩria thirikari-inĩ na ĩteithĩrĩrie anake aitũ na airĩtu aitũ kuona mawĩra. Karo icio nĩ tondũ twĩ nawe thĩinĩ wa 47 counties, no kaunti ya Kirinyaga ĩtakoragwo na KMTC, na nĩ gĩconoko kĩnene mũno atĩ kaunti iria ingĩ ciothe gũtirĩ kaunti ĩtakoragwo na KMTC, no Kirinyaga tũtirĩ KMTC. Ndagũthaitha ndĩ ta mũtongoria wa Kirinyaga, nĩ mahĩtia mũno, nĩ ũru mũno, tũgũtetera ũcoke wehere gĩtĩ-inĩ kĩu Kirinyaga tũtarĩ KMTC. Harĩa ũrabatara support itũ we nĩ njũĩ ndũngĩhota kwaria mũno, ndũngĩhota siasa, ũkoka njĩra majority haha nĩ haremire ugĩrĩriai ithuĩ support ĩrĩa ũkũbatara ya gĩsiasa tutakupatia ili Kirinyaga tupate KMTC. Na nĩtũiguaga tũgĩtia na nĩkĩo ũrĩigua rĩrĩa statistics ciothe kĩigua Kirinyaga nĩkĩo gĩtongoretie mwena wa registration ya SHA. Nĩwe tũtendaga gũcora Madam PS. Nĩthuĩ tũkwĩhoya atĩrĩ Madam PS, andũ aya rĩrĩa marĩ thibitarĩ kũrigitwo na SHA nĩ marakorana na mathĩna maingĩ mũno. Ndathĩkwa andũ aitũ tũngĩkũria Madam PS tũrorere bau, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari ĩno ĩtambagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ SHA ĩkĩenda kũherithia andũ aya. Yanjagĩrĩria nĩ ũndũ yarĩ na kĩoneki na ĩkaona mũbango ũcio no ũteithia andũ. Nĩ tũrorero mathĩna macio mekũu nĩgetha mami witũ, baba witũ, my brother, my sister athiĩ thibitarĩ agakora SHA ĩraruta wĩra, SHA ĩramũtungata na ĩkamũrĩhĩra bill yake. Kana thĩkwa andũ aitũ nĩngwenda gũtigĩra bau nĩ ndĩrona andũ aingĩ twathiaga music festival with Kabale na Kidale Kagugu nĩ twaceranagĩra Kagugu. So nĩngũĩ Madam PS wĩ wa Kirinyaga, wĩ wa gũkũ, no nĩ wega tũkwĩre ũhoro wawe. SHA ti popular, SHA nĩ ĩrahũra thirikari, SHA nĩ ĩratũhũrithia, nĩ ĩratũcambithia, nĩ ĩratũcambithia tondũ kwĩna maũndũ matera-inĩ magĩrĩirwo gũtwarwo raini. Ithuĩ nĩ twetĩkĩrire kũruta mbeca citũ nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ arĩa mendete, no mbeca icio nĩ irakinya biũ harĩa hakwamo. Tafadhali PS, nĩ hakwamo aciari ao mone thayũ na warũgama. Andũ nĩ matendaga kũigua tũrahĩtia, no niĩ nĩ ngũmwĩra andũ aya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta SHA. Kĩrĩa gĩtigarĩte hau gatigarĩte hathondekwo nĩgetha SHA yagĩre. Kana tũkĩrora ũrĩa ũrĩmi wa ngũrwe ũhana Kenya, tũraproduce thaa ici kĩndũ 500,000 to 1 million a year ngũrwe, na nĩ ĩkoretwo ũrĩ ũrĩmi ũkoretwo ũgĩkora o mwaka, na tũrarora the next mĩaka ĩtano ĩgũka tũkorwo tũkĩ double namba ĩyo ya ngũrwe iria tũgũkorwo tũkĩbatara ithuĩ ta kambuni na iria cigũkorwo cikĩbatarana bũrũri-inĩ, tondũ tũrenda actually Kenya ĩkorwo ĩrĩ net exporter ya nyama cia ngũrwe kuma gũkũ gwitũ kũrĩ mabũrũri maya mangĩ ma Africa na gũthiĩ na nja. Ũrĩa ũkoretwo wĩ challenge mũno harĩ arĩmi nĩ gũkorwo marĩ na irio iria tũngiuga affordable feeds and quality feeds. Thogora wa mũndũ gũkũria kiro ya ngũrwe gũkũ ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ta ma South America, mabũrũri ta Brazil nĩ tofauti mũno.
urona mundu arakuria ngurwe guku igakorwo iri double the cost ya uria mundu wa Brazil arakuria. Koguo go compete globally kuri kambuni ta ithuĩ gugakorwo kuri a very big challenge. Koguo uria tungiuga ni ati turi stakeholders ithuothe nginya thirikari no muhaka tugerie guteithia arimi aitu na uhoro wa gukorwo twina affordable animal feeds. No cio tuwa ngurwe peke yake ni irio cia nyamu ciothe tondu ikoretwo ciena goro muno. Toria moi irio nyingi cia ng'ombe kana cia ngurwe kana cia nguku. Agriculture ya Kenya ni rain fed agriculture, na kwara riũa tarĩrĩ rĩkuo nĩ kũgĩaga thĩna mũingĩ mũno. Koguo no tũrie stakeholder arĩa othe me thĩinĩ wa industry tũtongoretio nĩ thirikari itũ tugerie gu support arĩmi aitũ ũhoro wa either kũheana subsidy cia irio nĩguo ituĩke affordable kuri mũrĩmi nĩguo tũhote gũkũria industry ĩno. Njuge as an estimate Kenya tutiriaga ngurwe muno tukiringithania na mabũrũri marĩa mangĩ. Nginya tukiringithania na mabũrũri ta Uganda mararĩa ngurwe kĩndũ maita mana maitũ. Kenya tũrĩ mĩrĩre itũ ya nyama mũno mũno nĩ ng'ombe na ngũkũ. No recently nĩ tũrona ũrĩmi wa ngurwe ũrĩmi wa ngurwe ukihaica na ngwiciria ungirora urban center citũ nĩ ukuona busheri cia ngurwe nĩ ciongererekete, nĩ irathi kiongererekaga. Ũngĩthiĩ Thika, ũthiĩ Gĩtengera, ũthiĩ Kikuyu, urban centers andũ nĩ marambia kũrĩa ngurwe mũno. Na ta kambuni nĩ tũrona ona ithuĩ nĩ tũrathi tũgĩkũraga ikinya na rĩrĩa rĩngĩ. Ũrĩmi Kenya wa ngurwe bado ũrĩ thĩ tũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ na tũkĩringithania nginya na consumption itũ. Wa mbere nĩ ndagweta atĩ nĩ wega a Kenya mamenyere kũrĩa ngurwe tondu ngurwe nĩ nyama njega, nĩ source of protein na nĩ affordable, koguo ĩna bei njega. Koguo ona tukĩra arĩmi makũrie ngurwe tondu tũtirakũria ngurwe njiganu cia kũrĩa. Koguo andũ nĩ wega maingĩre ũrĩmi ũyũ wa ngurwe mũno, no makĩria mũno nĩguo tũhote gũkorwo twĩna thoko ya ngurwe iria arĩmi marakũria. No mũhaka tũkorwo twĩna andũ mararĩa ngurwe kuma andũ aya nini na andũ a middle age na andũ akũrũ othe. Nĩ njũĩ na hau mbere andũ nĩ meciragia ngurwe nĩ nyamũ ĩna gĩko, andũ nĩ meciragia ngurwe nginya kanitha-inĩ makauga ngurwe ti njega. No ngurwe no ta nyamũ iria ingĩ. Ũrĩmi wa ngurwe wa thikũ ici ngurwe iraheo irio cia nduka, itirarĩa takataka ũrĩa ciarĩaga tene. Koguo nĩ irio theru, nĩ irio ciĩna nutrients njega, nĩ irio cirakũhe protein njega. Koguo no njũrie a Kenya othe nginya andũ a kanitha ithuothe tũrĩe ngurwe tondu nĩ irio njega mũno, nĩguo tũhote nginya kwĩra arĩmi makũrie ngurwe tondu thoko ĩho. Percentage ĩrĩa tũrendia na nja ti nene mũno. Ingiuga nĩ kĩndũ 15-20%. Na no twende gũkorwo tũkĩnenehia proportion ĩrĩa tũra export tondu quality itũ nĩ njega. The rest of Africa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩa kuma Kenya, na twĩna capability na twĩna capacity. Koguo tũngĩhota ku improve especially ũhoro wa irio cia ngurwe na irio cia nyamũ ici ingĩ, no tũkorwo tũkĩhota ku manage cost ya production na tũhote gu compete
globally to the rest of Africa, Europe na mabũrũri maya mangĩ. No njuge nĩ tũkoretwo tũkĩaria na stakeholders including thirikari at different levels, na niĩ ingiuga indo cia animal feeds especially hau niho tũngĩenda ũteithio mũno, tondũ angĩkorwo tũngĩaga irio njiganu, no tuge ũndũ tũngĩhota import at subsidized prices, kana ũndũ arĩmi arĩa mangĩhota kũrĩma indo ta mbembe kana indo ta soya gũkũ bũrũri-inĩ makorwo harĩ ũndũ mangĩteithio nĩ thirikari kũrĩma, kana gũset indo ta irrigation at very subsidized prices, kana masupportwo financially, indo ta ndemu cingĩakwo nĩguo tũkorwo kuma January nginya December kũrĩ arĩmi mangĩkorwo makĩhota kũrĩma raw materials cia feeds throughout the year, nĩguo mbeca iria irathiĩ na nja nĩ ũndũ wa irio cia ng'ombe cikorwo ikiuma gũkũ gwitũ na ũtonga ũyũ wĩikare Kenya.